Bwana asifiwe. I'm Lucy from Mukambo. Ngĩmũrere rithathi. Ĩni rithathi. Hĩ kaĩ mwamaka. Mwaigua rithathi mweciria nĩ mbara kũrĩ. No kaĩ mbara ĩkuo ĩ ici ngũciuna kĩkono. Mũmenyi emenyere. Ndaga kwarĩria haha rĩ, ngakĩenda kwaria rĩrĩa kũhĩtanire? Rekei tũhĩte ũhoro. Twaga kũũhĩta rĩ, tũkagutũka mũthũa warenga igiri. Hee, atumia kaĩ mũĩ kwĩ rithathi. Wee, kũrathũkia no heho theri. No niĩ, kaĩ ndikũnoga nĩ gwĩka wega ĩ? Ũitũrĩa ĩ, tũrigũ twĩru. Ũitũ ũngĩ, twĩ twĩ ngurunga. Na kaĩ irĩ gũthua ndongoria, itikinyagĩra nyeki. Tũikaraga tũhana atumia a ndigwa, na atĩ twĩna athuri mĩciĩ. Ingĩtara nĩ mweri kana nĩ ĩrĩ, ona ndingĩhota kũririkana. Ĩ kaĩ mũtoĩ kĩrĩra nĩ ũrathoni. Ndaga kwarĩria haha rĩ, ngakĩaria rĩrĩa kũhĩtanire. Mweri ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, rĩrĩa njĩrĩga kũrũmio keki. Na kaĩ ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ nyamũ ĩno. Gĩcagi nakuo nĩnengererio tene, imĩra ikũmi mbao kana oe mũtũkũ. Atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya ĩ, makĩũria mũhuri wa mbeũ angiuma kũ thuna ciumĩte. Rekei ndĩmwĩre nyamũ njũru ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Ingĩririkana rĩrĩa twahikanagia, wawiri kwa wawiriye aĩ, wawiri kwa wawiriye o mũndũ na mũratawe. No thutha twaikaranga gĩkeno gĩgĩtuĩka maithori. No nake Ngai ndarĩ thome atoĩ. Kaĩ mũtarona twerekeire kũhinga macukuru. Wandu rithathi nĩ kũrathũkia nĩ heho theri. Ĩ nĩ rĩ wĩrĩga kũigua ũũ. Mwana ndanyitagwo na njara ya mũndũ anyitagwo nayo ũrĩa ũtonya thĩinĩ wega kenge. Kaĩ mũtarona na thibitarĩ twerekeire kũhinga. Tondũ gũtirĩ na ciana na ndaiga kũrathũkia no heho theri mũgathekerera. Na kaĩ ti kĩndũ kĩngĩ Nyendire kĩnanda gĩaku mwendo kũinainagio mũthenya ĩ, nayo ng'orotage andũ a ũkĩre twarioka ng'orota. Andũ aitũ, kaĩ mũĩ no gwakwa kũhana ũguo? Ona kwanyu noguo kũhana. No kaĩ hũthũ nĩyo ĩyũĩ. Kaĩ mũtarona ciana citũ cia anake. Mũndũ agĩa mũtumia ndangĩnina narĩ mĩeri ĩrĩ tondũ wĩra wake no kũheha. Igĩkinya thaa inya akomete barabara. Ta njĩrai atĩrĩrĩ twarie ta arata. Mũndũ ũkomete barabara thaa inya rĩ, angĩneo mũcinga arathũkie rĩ, githĩ to arathũkirie heho theri? Na ndaiga ũguo mũgathekerera. Na kaĩ ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ nyamũ ĩno. Gĩcagi nakuo nĩnengererio kane, imĩra ikũmi mbao kana oe mũtũkũ. Atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya ĩ, makĩũria mũhuri wa mbeũ angiuma kũ thuna ciumĩngĩ. Awa ngabana Irũngũ wa Kang'ata, twakũhoya tũnyitanĩre nawe tweherie njohi ĩno tondũ twakira nĩ tũkoiga korwo nĩ tũĩ nyamũ ĩno ĩ marĩtwa maingĩ, angĩ kane angĩ mang'a, na kaĩ kĩrĩa goro matũra maitũ. Wathikĩrĩria acio nĩ makua, watiratira acio nĩ mora maitho, arĩa angĩ nao rithathi ciao. Thank you. Tumuhurire iruhi, tumuhurire irungi. Na rĩu hau nĩho tũgũkinyia presentation citũ. Niĩ ngũmwaragĩria njĩtagwo Emmy Wanjikũ wa Home na niĩ nĩ niĩ administrator gũkũ Kahuro. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũ welcome Madam Salome nĩgetha ũgĩtũ introduce your team. Karibu sana. Gavana witũ, MCA wa gũkũ Wangũ, na andũ a Mũkango, mũrĩega? Ngai nĩ mwega. Njoerai guoko ũguo mũngeithie. Watoto, habari zenu? Ũmũthĩ twĩna gĩkeno, nĩ tũkire gũkũ na tũkire kũhingũra laboratory ĩrĩa na nĩgetha andũ a Mũkango magĩe na ũtungata mwega. Nderwo introduce team ya health ĩrĩa ĩ gũkũ, tondũ wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte, na ndĩna ma andũ a Mũkango nĩ mũgũkenera laboratory ĩno. Nĩguo kana tiguo? Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrathĩnĩkaga, okorwo nĩ atumia arĩa aritũ nĩ bataraga gũthimĩrwo thakame na maũndũ marĩa mangĩ maratũmagwo Mũrang'a. Nĩguo kana tiguo? Koguo nĩ mũkwanjĩrĩria kũmĩhũthĩra, tondũ nĩ tuoka na ndagĩtarĩ nginya gũthima na arĩa angĩ mararĩho nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra mwega. Twĩ hamwe. Koguo ngwambĩrĩria na introduction of the team, the facility, andũ arĩa tũgũtiga gũkũ twarĩkia kũhingũra mambe moke haha, tondũ nĩo matũmire tũke. Watu wa hapa wenye wanafanya hapa wakuje. Dorothy, kujeni hapa mbele watu waone. The laboratory officer, na ndunoka na kabuti umenye wĩ wĩra anytime, no wanjĩrĩrie kũruta wĩra gekĩre, Nĩgetha mone biũ wĩ ndagĩtarĩ wa biũ. You have a crack. Watu wa hapa Mũkango, Ekũrĩa thĩiniĩ. So aya nĩo tũgũtiga gũkũ. Ũyũ nĩ mũmũĩ, nĩ mũmuonaga guoka thibitarĩ. Mũcoke gwĩka atĩa? Gũka, tondũ no agũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũmũtungatĩra. Ngũmũhe kamero gaka nĩgetha egwete rĩtwa mũigue ũrĩa aragia. Onake ũyũ ũngĩ nĩ akũmwarĩria, ona mũndũ wa rabu no agwĩka atĩa, nĩ akũmũgeithia, no kũmũgeithia na kũmwĩra rĩtwa rĩake. Our governor, all protocols observed. Majina naitwa Dorothy Githinji. I'm the facility in charge. Wengi wananijua, si ndio? Eh, nimekaa hapa for the last 3 years. Wakati nilikuja hakukuwa na lab. So me with my committee tukaona tuanzishe lab ili muache kuteseka. Nashinda kumtuma Kirogo, saa ingine namtuma Murang'a. So tukaketi chini na ile pesa tulikuwa tunapewa na county government, tukaanzisha lab na ndio leo. Leo kwa mheshimiwa Mama Kang'ata wakati aliingia akakuja akatumalizia. Leo gavana amekuja kutufungulia. Mmefurahi? Eh, sifanyangi kazi peke yangu. Kuna Elizabeth ndiye ananisaidianga kuandika na kuclean huko. Eh, huyo mwingine ni watchman, ako usiku hakumeki na tunakuanga. Alafu today mmenipea mtu, halafu tunakuanga na public health, yeye atajiongelesha. Thank you. Gavana wetu Bwana Kang'ata, MCA wetu, daktari wetu Dr. Gitau, my senior Salome na watu wengine wote ambao mko hapa siku ya leo, nimewasalimia wote. Habari zenu? Mi naitwa Irene Nyawira Dirango, Public Health Officer wa Wangu Ward. Nimekaa this place for quite some time now. I'm delighted because we are having a facility here, a laboratory for the Mukango community. It's a blessing to us. What I would urge watu wa Mukango ni tuweze kutumia hii facility kwa sababu imejengwa kwa ajili yetu. Nimesema asanti sana, sitaongea sana kwa sababu leo si siku yangu. Asanteni, Mungu awabariki. Gavana wetu, all protocols observed. Naitwa Mugambi, I'm the lab scientist. Asanteni. Nimerudi hapa tena, nataka kuintroduce my committee, wale tumekuwa tukifanya na wao kazi. Chairman and the others. Penina. Sawa, nitapea chairman introduce the committee members na akimu-welcome in the facility. Gavana na MCA witũ na aruti acio angĩ a wĩra a thirikari, andũ a itũra rĩrĩ othe, mũrĩega? Njĩtagwo Kamande, nĩyo rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine na nĩ honokete. Aya nĩo kĩama kĩrĩa kĩrathurirwo ica ikuhĩ, mwana gavana, twĩna apology ĩmwe tu ya mũndũ ũtangĩhotire gũka. We have Penina, we have Danson na niĩ na ũcio ũngĩ ũtarĩ ho twarĩana na ndagĩtarĩ. Geithania hanini. Gavana witũ Dr. Irungu Kang'ata, MCA witũ Wangu Mama Kang'ata, na atũri a Mũkangũ na ageni arĩa mũtũcereire inyuothe, mũrĩega? Njĩtagwo Penina wa Gakanga, ndĩ mũhonoku, nĩ ngocaga Jesu. Tũrutithanagia wĩra na ndagĩtarĩ na community nĩ tondũ wa kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũkũria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Gavana, nĩ ngũcokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũguo ũkĩte gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũkena na ngaigua ngĩcokeria councillor witũ ngatho nĩ tondũ nake nĩ akinyĩte itemi kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũnyitana nake. Haha nĩ tũkĩte thabarĩ ĩngĩ na rĩu hau twakinya nĩ tuona nĩ twakinyũkia, na ingĩcokia ngatho cia mwanya na njuge ũguo twaheo that facility, twĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ a gũkũ Mũkangũ, twĩtĩkĩre tu tũrutithanie wĩra na ndagĩtarĩ nĩgetha tũgĩũke tũkĩone indo icio nĩ irakĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩ, ingĩhoya ihoya rĩmwe, ndagĩtarĩ, korwo no tũgĩe na maternity haha ya atumia, ona akorwo matirakĩgĩa ciana rĩu ihinda rĩrĩ, no tũigue tũgĩcokia ngatho thibitarĩ ĩno ya Rarame, tondũ gathibitarĩ gaka kaimĩtwo na hau rũgongo kahinda karaihu, kwĩ hĩndĩ karahũthĩrĩtwo mũno nĩ andũ a na haha rũgongo, angĩ na gũkũ kĩanda ndĩgokangĩtwo mũno na ndagĩtarĩ nĩ njonete ena wendo mũnene mũno agĩtura andũ acio akĩmathondeka.